Yes. Niguithia andu othe Murang'a makiria muno team professor ira turawitithania wira nayo kuma kuria Kiru nginya Kariera kuria Gatanga. Yes. Na makiria muno aikaria mwena wa Makuyu na Kabiti. Yes. Aria tuma na Kimorori. Aria tuma tukoro na mucemanio muthi no tugato tware rucio. Okay. Tondu wega tumemere kihoro witu na kione kikiria twina kio Murang'a. Okay. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana. No twambiririe hau wambiriria naho tondu njui maita maige we mutari na mutaramu wa maundu ma giuteti we mundu wa academia mundu wa murutani wa maundu macio mothe no riu ni uraigirira iria tungiuga ni active politics kuria Murang'a kuria uretha gite kia senator. Gitumi gya gutuitha tarene riri kuhi professor guciria ni turaigira gatina utoro-ini witu tandu Mount Kenya karitu muno na guciria na munene wa bururi akiariria andu gituro kiu ni akoretwo akiona ni wona wa murorothi ukona ni turaigira gatina karitu na tukwenda njamba. Okay. Mundu tari guoya mundu ramenya urekia kabere tondu hindi iria andu a Githumo kana kule Lake Victoria monire mari upizani macokaniriria andu aothe ungiririkana mundu gwitwo Orengo ari presidential candidate 1997 Anyang' Nyong'o ari onake guciria supporter wa presidential candidate Charity Ngilu na 1997 no ni macokire magicokaniria andu aria athomu maramenyora magwika nigetha mefange na kwifanga kwa andu acio thomu ni kukora tuma umuthe tuge Baba the Fifth. Utiguo riu na ithui tahana Gikuyu kana andu a Mount Kenya ni tukwendo turore hau muno keri riu ithui indiria turari atarani thirikari tondu ngitarite Kibaki na ni ngoretwo ndi consultant thirikari-ini ya Uhuru na ni ndinda ngenda guthekia andu ngamera ati ni ndire thirikari-ini ya Uhuru wa Kenyatta no thirikari ya Uhuru wa Kenyatta igwa kwa nyumba tondu mutumia wakwa ikoretwo ari mwe aria maratungata mutungaria wa bururi na ni ndeigua njiganire tondu gutiru ndu ingienda uhinge utangihinga as long as ni undu reasonable na ndirari na channels cia gukinyia uhoro riku ucio ndie na ma ati thirikari no yukite ni gukona channel cia gukinyia uhoro riku ucio na makiria muno andu aitwo nao ni mekwenda mundu ukuhota gutariria uhoro ucio kana kunyita uhoro wao muingi-ini in the media kana wako ni kunyitana nacio angi na nginya tukwihariria uhoro wa kiria presidential election cia 2032 tondu hindi ona ku no gakorwo na ukendekana atongoria na ugicokoririkana gatonye uhoro Mount Kenya ikoretwo na atongoria ria nguthi kwambiria mundu gwitwo Bio wa Koinange wa haria Kiamba ucoki urore mundu gwitwo Gicuru James Gicuru wa haria Muru Julius Gikonyo Kiano wa haria Murang'a wamona uthite JJ Nyaga wa haria Embu warora itura riri na what you can call stars Jata na Jata icio nicio cia tuhotithirie kuiga Kenya haria ikarite na nginya aria twatwarithanagia na wira nao ama bururi nduriri iria ingi nao twoyaga andu athomu mwamunga ugakorau yo agweta maritwa macio ugi thiini wa bururi uyu niguo tukinyitie haria tukinyite na ni undu ucio nikio ndironire hari bata the sacrifice ni kuga ati ni nyendete siasa muno tondu siasa citu ni ciathukire tutiri atongoria tukoragwo na ateti na ni uteti ni biashara itagwo ndinguri urute kanyamu na weke ati ohe wathani ni tukwenda wathani wa andu mewikia maitho kabere ni thondekete constitution ino foreign policy ya bururi uyu ni ndatongoriria was the chief consultant to Kameme draft transition ya Uhuru Kenyatta fuma Kibaki Uhuru Kenyatta andu matimenyaga detail ya andu hau ndari kuo na ni twikoretwo kuo nginya ICC nginya ngagweta in very interesting manners tondu haro icio ni korwo ci nyingi muno na twarwira yo na twashinda twagicoka twambiria gwathana na twathana na njira ikuoneka andu ni maroiga maundu maingi muno korwo ni rutoke haha tuikare nake ni ngumuya nginya URP yake ni ithuĩ twathondekire
Oh, okay. URPA ni tondu nginya kiama ti kiama ni ideology twamurire ugikuyu na karijini na shumari tugithi US tutigikoro tu Democrat tugikoro tu Republicans tondu twendete family ni twendete religion dini citu ni twendete gwetha kanyamu gaitu production uguo tukoro tu bandi imo ngora thirikari ya Uhuru wa Kenyatta particularly the first one group issue cia tumetaga productionist andu aria agukuria aya gina on distribution uguo twigaga uguo URP ideologically ni twameheire ni twamithondekire nigetha nyitana na TNA nigetha tugwe na Jubilee uguo Ruto nake ni tumutumukire na njira icio cia foundations cia politics ciake at least at the Jubilee level na tugacoka to the Kalenjin Kikuyu talks ndari secretary ile ciana kuria nigetha tugie na thayo tugacoka haria twari 2008 2007 2008 guo ciandikire muheu niguo gutongoria to Murang'a but Mount Kenya no document all politics is roko no ginyogia biriria haria hanyu umagana mushi tereke juri professor ne maundu maya mariko megie Murang'a na Mount Kenya in general uraigwa magigucina ngoro kaiga ati mugambo wakwa on these issues no nyende ngoro kigwika at that level ya Senate. First and foremost BBI ni ragwire na hari mundu wa Mount Kenya uhoro cio ni iguthaine ne muno tondu munene wa bũrũri atekwaria na atakwanirira ari undu arekaga na ni urahurirwo ni amaendire kuhura na njira njuru muno ina gisiasa turonaga about 53 billion shillings every year uguo ni kuga atiriri budget ya Murang'a ĩngĩraicire kuma the current 6 billion to about 11 billion nona uguo double na ni kuga atiriri ni tukota kugea na overheads ni tukota kuriha mathire maitu mothe na ni tukota kugea na mbeca cia kuruta andu poverty undu wa keri nie ndaciarirwo Mount Kenya region na muno Murang'a Murang'a tari na thina giciarwo ni kwa na thina niguo turi ma independence maithe maitu ni squatters ageni aruti wira thungu but within a decade ni undu utongoria twari naguo kuma 1972 nginya 1982 ni gukwira with no doubt ati gutire mugikuru wa Murang'a wari muthini tono ni come from what you can call a poor family and itu General Ihura Stadium no ya Murang'a that's my uncle ara thiirwo hau etago kareri wa Kagwanja Ihura ni ritwa ria bara etago nomdogak family itu ya gisafire muno tondu kuria rwathia na kuno ugithio kore marima ma bombs iria ciarekagio ni muthungu ti kundu kungi bũrũri ungikora marima ma bomb no kuarekagia nu twakina thina no kuma 1972 nginya 1982 utiare thina tugitharia nyumba cia nyeki tukigura matangi ma mai tukigura ng'ombe cia grade iria cia Frisian cia iria ringi tukihanda macani tugatua twina kahua we were very rich kuma 1982 tugithia down spiral umuthi the single enemy of the people of Mount Kenya particularly Murang'a ni poverty tondu ciana citu iratuika ni iranywa njohi ina ira ati ihoerwo kana hiko atia gutire kuhorwo kungihonia thina wa thina tondu mwana ucio agiciarwo na agikura ari na cioneki ciake ningakira maitu nyumba ya ihiga ningagurira baba ngari ningeka ciana citu ningacieka uu umuthi agokira kiroko na ndari na gwa guthie ona ndari na wa gwika ni undu ucio akanywa njohi nigetha arinde meciria macio moru na tondu meciria kire poverty ndiri kundu irathiri njohi gatuika no permanently twika kiongo riu nigetha weherie alcoholism drug addiction na maundu macio nigetha tunyuage njohi tera tunyuaga nayo ya gitio ira maritwa mandu John Walker John Jameson na maundu macio mwana cio itu nigetha anyueri no ginya kona cingi muhuko so my priority ini Murang'a ndira andu a Murang'a oguo first utiri mwana ukagea degree wa Murang'a age wira kabatuma export ija makarute mawira nja magatumaga kanyamu mucii aya ginao mari guku miciri no ginya tungikora miru irekire tondu miru mathondekire miru youth service there is no reason why we should not have Murang'a youth service to trainirwo anakitu ni NYS magi discipline
maturi mone NYS na ithu matware course ya single course the chairman wa board of governors Murang'a Technical Teachers College. Okay. Point last year tutie na murutoro no mwe currently you have 500. Okay. Are marate the courses ndia kuri airetu athaka magithi Kenya Airways na kuria kungi mareka hospitality. I could not believe it myself. Tugithi kwa mukira shekitora ya wone mwechimi wa umwe wa ko Murang'a. Riu nducio nitwina mitaratara iria tukuruta ciana citu thina ni ndikindu kindirenda no kweheria thina Murang'a tondu ni njui nitwaheaga na ikururoni aria makiui gutiukaga. I have to confirm this. Ona Tanzania mena thiri wito wa Murang'a andu a Murang'a nigo ndaigua nigo tueria na mama Suluhu ne tukumwetha atureka no atucokeria kanyamu gaitu Nairobi ri to maruni twamiheaga ona mai ni twamiheire madaka-ini no anyita nigo hari hindi there was a golden time in Murang'a lives na golden time ni tugucoka na tutina guoya na tutikuga ati tukwirimiti na mbeca ciraheo governor bilioni thatu tondu itingiruta thina uriku ucio we have to go beyond beyond imagination na tunyitanire na thĩ iria gicianja na networks citu tuone twateithia ki iturari Murang'a. Okay, tutithie tugucokereria o thutha wa ndagĩka ĩmwe twĩna Professor Kagwanja na kĩũria no wiki namba-inĩ ya 20014 Oi muikari wa Murang'a ni sawa ona utakiri muikari wa Murang'a no wega giko wina kaundu enda kugweta no gwete tondu waigua tongoria mekoria thiini wa Senate maundu maria matuaga matuhutagia tuli ithuothe bũrũri-inĩ wa Kenya koguo naye no twandĩkĩre SMS rĩngĩ namba itũ nĩ 20014 ĩno nĩ app ya kuma kũrĩa gwa KCB ĩtagwo Vuma app wĩna app ĩno maũndũ maingĩ nĩ ũkũhota gwĩka no ũtũme mbia no wamũkĩre mbia no weigire muthitho waku no heo nginyagia ngombo kaundu kega muno kuri aria makoragwo me biashara-ini aria mendaga tubeca twana hinya meke tundu macoke magithi na bena biashara ciao macio mothe no maundu ungihota gwika wina app ino ya Vuma ndakwina giko wina smartphone me download na ukuingira thina wa Play Store umethe no agikorwo nduri na smartphone ndukamake we ukuhinya *844# korwo wina app ino ya Vuma tareke gucokerera ndeto ino ringi ya murimu uyu wa TB ino ari ndumiriri areherwo ni minister wa ũgima wa mwĩrĩ ungikora we kana hi mundu uyu ni akoretwo na gukorora kwa ihinda gukorora gutanathira wacoka warora mundu ucio ni aratekirwo agikora ni mundu mugima mwana abatie gukorwo o hindi ciothe athie guthimwo kiro ni kuongerera arongerera koguo agikora mwana ucio riu nake ndarongerera kiro gaka ni kaundu gwati muno ni abatie gukorwo agithimwo nigetha kuonekana ni atia ciana kawaida ibatie gukorwo igithaka kugikora mwana uyu ndarathaka ona iria igithaka no kuhoerera me mothe no makone mathina ma TB na ndakwira uri ogwika nigetha menya kana TB uguthi thibitari-ini ya thirikari tondu ndurarihio guthimwo na urigitini free wambe uthimwo kuonekana nima ni murimo wa TB winaguo wambie mutaratara wa urigiti na waheo mutaratara uri kuheo ni ndagitari urumirire mutaratara ucio wega wa TB ni ati ni murimo honagwo ni ri dawa gutiri mundu tanginyitwo ni murimo wa TB koguo ndugecokie wambie gwiciria no ni wambie gwiciria mundu wothe no arwara TB koguo we uri gwika hanyuka thibitari nigetha ukirorwo ukimenyeke kana ni TB we nayo agikone yo wambiririe urigiti ndumiriri ino areherwo ni hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ National TB Program o ndũmwe na Global Fund tucokererie mĩario ro ringi na Professor Kagwanja na ndĩra kũria ũhoro wa nomination tondu haha ngani ho tũrĩgĩthiĩ Professor kumwe ciama nĩ ndĩraigua ikiuganga nĩ kũgĩe consensus imwe ikoiganĩra hena direct ticket ndiũĩ Murang'a hihi method ĩrĩa kĩhũthĩro no komũrĩgĩita na kĩharo your expectation tũgĩgĩthi nominations Murang'a niĩ ndirona tũgĩcindana na mũndũ tondu tũreheririe Ruto Jubilee ni ũndũ wa kĩndũ tũreta ũigĩrĩrĩki na maũndũ marĩa mangĩ maragwetwo tũroiga nĩ ararĩire mbeca cia Kimarwal na role na kuria kungi ni undu ucio tondu Jubilee guciria turi andu eri ni na mundu ungi kagwete maritwa na ngeciria atiriri tutige kuringa muingi witu itheru na tutige guthaka na hakiri cia andu a Kenya tondu ndungika kiundu gikumakia bururi kiri bunge kiri Ethics and Anti-Corruption Commission ucoke tuike ni guthie uikie maratathi kuria Jubilee headquarter nigetha tuike candidate ni uramenya nduri eligible no ni wenda gukua muingi wa Murang'a wana
tondu tiga ni ati ithuĩ andũ a Mũrang'a twanyitĩte nyamũ ĩrĩa ya mbunge ya health ni ithuĩ twarĩ chair na tukimenya Kameme na tondu ndũkĩenda mũthuri mũkũrũ kwambĩrĩria nake kũmwaibisha ta mũndũ etagwo David Mwiraria ũrĩa arekirwo arĩ mũthuri mũkũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ ndũngĩenda gũtengeria mũndũ harĩ ya mũthemba ũrĩkũ ĩyo rĩu bunge maitho tũkĩhinga mũno na tũgĩtharia commission iyo KEMSA tũkĩmĩtharia na ihenya actually ogoda gũtarĩrio KEMSA tũkĩrwa bodi herio na ihenya mũno na tũgĩthamia andũ arĩa marĩ kuo nigetha ũhoro ũcio twĩke atĩ na hau yarĩ good management nũndũ ũngĩcoka twĩke harĩa warĩ mwana wĩigĩrĩrĩki harĩa rũgongo ucoke ũratha gĩtĩ Mũrang'a kĩa wĩigĩrĩrĩki ona kabongerera kĩa governor kana kĩa MP tondu no githio na mbere gukirwo Amerika uria kuragithiaga ni na accusation governor tiguo gukugithuka muno ndukwiru kuria ni tugukorora okay no gitwika ati ni ngarira thi kurithia mburi ri wina ma ati mburi cio ciainuka iria kainuka ni munyaka tiguo tondu already ni ngari ni ria yake na ni prove uguo okay tutikugweta maritwa na ndoiga tutiku pass judgment no tukoiga atiriri report cia parliament nĩironania okay to government ni etikirire keep this bad committee ya da kuhawega professor da guthikiene toroiga ndeto itakuhithirirwo yahithirirwo ro uguo no tukatiriri guteithania kiuru tondu na ni kurwa miaka ya mundu atonye miaka ingĩ 30 yukite ungituika ni guthie committee ni no njeki uria ingihota gwika ndukathie tondu tiega handu hau tondu miaka ni gukoyo ndugitobora no anyita ndugitobora riu umenye chair ya committee ya health ni amwe na witu na tondu ningi horo ucio no ahutitie andu aingi muno abatana tutirira kuriukia haha niti horo wakwa ti kuriukia haha ni kuga atiriri uhe andu a Mũrang'a gĩtĩo na ndugatukuwe wana gutukuwe wana ni kuga atiriri ni uramenya uhoro ucio uri hana na wori ukuga hey takitwarirwo igoti-ini actually go da uka tondu presumption hĩndĩ ciothe ikoragwo agĩkorwo wĩna mahitia matuithanio wega biũ igoti-ini so yes ni morality I mean ngukwira ati agatonye ungiona mũirĩtu ena ihuri na maceraga na njorogeri no nginya njorogeri atwarwo igoti-ini nigetha gũtuĩke na ihu rĩu nĩ rĩake okay aya kama kĩa Jubilee gĩthĩ-inĩ reke tũkinyie ndeto hau professor kama kĩa Jubilee gĩthĩ-inĩ wa mũngano wa Azimio no tũtathimwo mũngano-inĩ wa Azimio gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa ũrarũgama nakĩo no twĩrĩtwo gĩkĩ kĩama gĩtirĩ na wĩtĩkĩrĩku gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Azimio Jubilee twĩrĩtwo nĩ thiru nĩ nguo ndĩngĩtĩkĩrĩka yes hĩndĩ ĩyo kwĩragwo ũguo rĩ it was true ito nĩ wega twethaũre maũndũ wega hĩndĩ ĩyo kwĩragwo ũguo to no ũtũme andũ a kũrĩa a Mount Kenya kana kũrĩa kũngĩ mecirie nĩ mahĩtĩtie tondu hĩndĩ ĩyo policy yarĩ atiriri tutingiaka kĩama kĩa Jubilee tondu gĩkuoywo nĩ mũndũ ũngĩ na athiĩ nakĩo na agakĩhũthĩra ta thimbo ya gũtũhũra ũguo rĩciria rĩrĩa twarĩ narĩo ithuĩ ta atarani na arĩa angĩ nĩ tũthiĩ slow on Jubilee tondu hĩndĩ ĩyo nĩ kũrikana kwarĩ na haro ndetanoka nĩguo kwarĩ na haro cia nũ gũtongoria kĩ Jubilee na mũnini wa bũrũri agateng'era agathiĩ na Jubilee akoya andũ metagwo tanga na mwena ũyũ arĩa marakĩaria ũhoro wa Jubilee mwena wa mũrengo wa president na magagĩtwo Kieleweke rĩu hĩndĩ ĩyo ya tanga Kieleweke rĩ question ile yale nene kana kiuria kĩrĩa kĩarĩ kĩnene rĩrĩ tũgwaka kĩama gĩkĩ twakire ũũ ũguo investment harĩ kĩama nĩgetha kĩhunjio kwa andũ aitũ ndiarĩ ho na hĩndĩ ĩyo nĩguo Jubilee yathire na thĩ kerĩ nĩ andũ aitũ psychologically kĩndũ mendete haro mendete ũndũ ũroneka na nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ya kĩama gĩatuĩkire kuma January 2018
nginya riu kahinda gaka unda yathondekwo ati ndio ni muvutano andu tu ni waigura manogete. Wagatatu munene wa bururi nake anwe party leader wa Jubilee agicagura and on that ni mu support 100% ati to concentrate na governing to concentrate na politics ya election na ku concentrate na governing ni kugatiriri twike maundu maria twerire raia riu twaka infrastructure na to pursue development uria kwahanaga kahinda ga siasa ga Kenya twambiririe siasa ucio niguo ari musimamo wa munene wa bururi na akikirugama naguo na ndabandukire kuma handu hariku hindi ria ratangathire Jubilee kiria siasa ni cia Kenya gutiri mundu tonete tofauti tondu ndo wa mbere akiamba gitangatha kuria kiama kirorete na agicoka agithondeka kiama kieru tikiria gikuru giki ni ya kurugurio tondu nginya marangi makio symbols ciakio motors ciakio. So this Jubilee is reborn twali horama ni Jubilee ciaritwo weru na keruha ni nducio munene wa bururi aroiga ni gutongoria kiu kiama giake and it is not new tondu ona Nyerere CCM president ya thurwo Nyerere athire na mbere na ginyo muthu wako ni ANC nonaga atongoria aria mari ANC to ginyo korwo president wa ANC ni getho korwo wiki ukorwo gitongoria bururi no tongoria bururi na kiama gitongorio ni mundu ungi riu ni undu cio hatiri na any conflict now ithuĩ ni tuonete hena gap tani kuririkana ni ni na muturi na andu angi twathite kuria mukuru wa Nyagathanga idea twathera twagerio kukapa gap iyo gutiga kana kurwa ati andu aitu matire na kiama na immediately kiama kia Jubilee kia formirwo na munene akiuga niwe gukorwo ari party leader na agicoka agithondeka deputy leaders na atongoria aria angi all of us told the line tugicoka Jubilee rucio rwayo ni rwega uritangitikia gatonye tondu munene wa bururi ni aiguagwo ni andu ake atikira Mount Kenya na ni arageria andu ake na niyo ikomafanga taru kwa mucemanio wa elders tondu munene mugi muno utimukigwa amwe mareciria tondu uramenya if revival ya Jubilee igotongorio na incumbents na niwamenya incumbents casualty yawe koragwo 95 to almost 100% in some places. You can know last year 2017 Kiambu ikoragwo na 62 MCAs no eri macokire no Muranga ikoragwo na MP mugwanja 2013 no muthioya 2017 no ari ahome wacokire na kiaturete na macira throughout like the sword of Damocles over her head ni undu ucio ri ndungituga tura revive Jubilee on incumbents na uwe thino ria ndirona andu maku 100% supportive of that tondu athuri acio no matuheaga migunda no matuciarire na no tukagaya tiguo neguo haya ni tuguka maundu macio megi elders of course rio maundu maria marakiumire mucemanio-ini ucio wa mutongoria wa bururi no tono wagwetaga project gakari ka muturi hindi oigaga ati mwendaga guthinga gap ire yonekaga project yo nitahanaganire na ndomo hii no mamwa accuse you led him on nita mwatwarithirie muturi njira ya muro mugicoka mukimutiganiria weru-ini ta ngodi kana ndikigwathire President Uhuru Kenyatta dikana ni ari Kanu oyo yes I know ari leader wa opposition Kibaki ari president no hindi ria ruriri rwatuire kana biaroririe kuria ruriri rurorete agitengena ni hinya muno agigiria Kanu PNU tamwe na that move was strategic tondu niyo yacokire gutuma atwike president umuthi if he never took that strategic step umuthi dagire rais witu tiguo yes na we mutongoria ta professor kana reagi if you don't take turn when you're supposed to turn uthondeke andu nimekurumirira you find yourself alone somewhere so my view was Uhuru no ginya gibrace every move we have in Mount Kenya na ndoragia kaigi muri nywe ni mu consultate munene horo uyu is he happy with this
hauga ni mwega na tondu andu aria urana pokini nao ni andu ukiona ni andu makina access na riu nduki speaker wa National Assembly ni wethad in command na gutiri watho gikihitukio mataikarite thina munene getha ma consult ugakirwo. So in short gushiri ithuothe gutiri mundu wari on the wrong. Kindu kiari on the wrong ni ati when the turning came, time to turn, tondu de munene anirire ati he's a party leader wa Jubilee, tutigicoka tukorwo na kiama kingi Mount Kenya until atunyo muthegi ni athuri. No ni ukuririkana, and I'm very clear about this. In the Bible kwa muthuri wetagwo Saul wa itiririo maguta ni Solomon ni Samuel. Na Samuel ucio no waitiririe David maguta. Tondu it is not bad to identify to thenge kana turume turia tugukorwo tugiciarithie in the next generation. And I think President Uhuru Kenyatta has that responsibility as a leader. Na he cannot escape that. It is a historical mission that the next generation ya leaders and amekorwo magitongoria bururi uyu in the years to come, he has to groom them. Okay. Na akorwo ari deliberate taithe. Tondu Kenyatta no watuheire Matiba, no watuheire Kiano, no watuheire Kibaki. Kamwe na atongoria aria othe matukinyitie tukinyite. Okay. Na Kibaki makanacha a Uhuru. Na ke Uhuru anache the next generation. Okay. Na turore uria tukunyitirira bururi tondu tribalism, tori horo wa tribalism Kenya, twari horo wa Mugikuyu. Mundu kuhota ku defend ruriri na atagucoka kurukia thina-ini wa 41 against 1. Yes. Ito na tugituika tu radical ari angi nao nimegutora na njira njuru, tugituika tu moderate, interest citu ciothe ni ciathie. So it is a very delicate balancing act. Na ekwenda gaikara thia gacora na karamu, because this is God's mission to him. Na history ikamu judge that way. Ati no wahota kuoya atongoria ti aria wendete kana ngoro yaku igwe kienda na atongoria aria makanyitirira ki tondu ithe wa Uhuru we mwene Jomo Kenyatta athuri atano maikarire thi in 1920s. Harry Joseph Kang'ethe, Harry James Buta, Harry Job Mushushu and others. Magikara thi makiuga atiriri ithuĩ nĩ twamberia gukura na nĩ tukwenda mundu ũrĩa ũgatunyitirĩra rũciũ rũrũkĩte tondu this struggle is going to be long. Tondu muruguto wa Kĩbirũ nĩ oigĩte ati muthungu kumweheria ni gakorwo editi no nginya mwethe andu ogi makinyita mwanake ucio wetagwo Johnston Kamau. Johnston Kamau Rita Kenyatta makimutwara Ruraya na makahothanagia from across the region nigetha atuike sustained. Undu ucio Kenyatta was a deliberate product of the thinking ya Agikuyu, atongoria Agikuyu we mwene. Na there na contradiction ati Agikuyu tuika president 1963 ni Mugikuyu, ni mutongoria wa Mugikuyu aigirite. Uru nake ni gutunachira atongoria aria meguturuta gikirangini giki kia nduma. Twaingira umenye 2007 twari na Raila, twari na Ruto, mari mwena uriku nake Uhuru na Kibaki mwena uriku uyu na tondu twathi mwena uri ari ni tukwenda atongoria mangituruta kirangi giake kiu kia nduma. Nigetha tustie clear ati tugiuka 2032 Mugikuyu agikenda gutuika president na tondu gakorwo open uti mundu tugakorwo tugi challenge ututigakorwo na twina any opposition tondu turutite twina atongoria ega. Professor uguo oroga kurenda magiona ironico tondu president ni anoneka ndarenda kuhera active politics adomo na maroiga hihi ihindene ria itwika kaundu ko oroiga niguo kagerabiria kuonekaga gikika. Uru it's still young. Tondu ithuothe turi generation yake. I think I'm younger than him by about maybe 3 years. Na aria ngina older than him kuma region aria maratongoria maybe 2-3 years. Ona Uhuru yathana it's the same generation. Tutigigucia na contradiction. But kindu kire turoiga ni atiriri within among us aria turenda wathani na aria turenda kunyitirira bururiri riu no nginya giya na deliberate move na ndagitikirie kiama giake gituike nikio kingero
ya tongoria rucio. This is what we are saying. Jubilee ndagatuike nio kingero ya tongoria ki arucio. Tondu twatuika scattered andu marakare mambiri guthie UDA magithia kuria kungi rurini twatu no haragana na omurio utegutuika ati ni ngira giti kia bururi kia tongoria wa kiama kana wa siasa nake o hari ari tumurore na tumumurike tondu niwe alternative leader na tondu leadership to ite ici cia kuhuranirwo cia senate akia utongoria we kundu kuingi atongoria ciothe tumanyitirire twigaga atirire taru kiuria kiria kiratumaga muno kirathumburaga muno hakiri riri niki kiratuma atongoria kanitha matuike ati matiranyita mwena uyu wa gwito baru tondu when we did devolution na tugithondeka central government kana national government na devolved government hari gaps tukoretwo twatigire na twagirwo guthii tugicia identifyaga taruite the national level BBI ni aragia tiriri tutiaciire power wega nigetha nduriri ciothe iria ciena hinya cigwo ci included na you at the social level ni twariganirwo ati makanitha nimo mari na welfare citu tondu beside gututungatira ria matutungatagira na kurecagi-ini makanitha ni makoragwo na macukuru mao which are serving our people. Sina madhifitari macho which are serving our people. Sina trainings na retreats ile cia ku rehabilitate ciana citu makiria muno ile nyuete njohi na ikanywa fagi na drugs ile yet not a single coin has been set by our budget to take care of that welfare. So we are performing worse than the British. To the British colonialists ni masete besa aside cia guthondeka cia support initiatives kana projects ile ciukitwo na makanitha ikegwe muhano hari haito Kenya njeru without the ACK church in Kenya njeru gicagikia gwitu. I don't think that village would be doing any well. To the primary school is sponsored on kanitha the clinic ira ndo marathi marwara ni ya kanitha sasa ni turatho kwa tuguthondeka retreat ngai atuteithia tuona indo nigetha ciana icio inyuite macoi ku na athuri na atumia aria mararua makona kuria meguthi gucokania ukurikiria meciria. There is no other institution that is intervening in our societies in such a fundamental way than the church. Na ni undu woguo ri igatuika pawn by politicians aria mari muheaga handout na mundu urakua ni ngaragu. It doesn't matter what you feel, that choices atumwe list ya menu ukwenda kuria ki kirioneka kirioneka kati. So we need to focus on the institutions that are serving our people without any discrimination. Turago muthugu ino ni secular ino na organiki ni religion nonsense. Andu acio nio maratubatithia nio maratuhikithania nio maratuthika twakua na no maratwakira macukuru na kiria twambiririe kugia na a deliberate policy of mainstreaming our churches and our faith institutions na elders cio turari horo wao right elders na riagi tuma mainstream nigetha ma benefit from the commonwealth of our people nigetha meko gutiri mundu kamagura. So there is a streamlined way of maintaining institutions ya mwekete. Na konta bishop wako hore weto Karanu wa Muranga. Bishop Karanu wa Muranga South akamenyaga ati from the government this is what I get for all the projects. Ile cia Muranga she sponsored waniki ne kanitha nigetha tutike gutikanage na mundu koima na kuja atuike ni aroya makanitha maitu na duka discriminate atugete these are mainstream churches, these are non churches uhe Karanu the same ile ukohe muthuri wa hali haito kihoya ugwetwo itho wa mucoki na full gospel yake na maheo kanyamuka kao ari agimayo dukani wanyita todo Alliance High School Mangu High School na high school yetu ragweta ciothe ni cithondeketwo niki ni kanitha tigwa na kanitha yarutete mbeca ku yahetwo ni state. Why are the British colonialists appearing better than us? Niki kiratuma colonialist matuike ni mari na foresight
of how to deal with their faith-based organizations. Gutukira. Agreed. Professor Gatutithie tukuongerera miario ino thutha wa mohoro ma thaa ithatu na thaa ithatu ni irugamite kiengei nayo draw tukumika hamwe mbemba-ini ithaa riri ringi turathie tukumikuania iyo the nene